Komishoni ya kĩbũrũri ya kũhũranĩra ihoto cia mũingĩ KNHCR ikinyitwo mbaru nĩ ikundi itiganĩte itarĩ cia thirikari ikinyĩrĩirie namba ya Kenya arĩa makuĩte kumana na mĩrũrũngano ĩrarũgamĩrĩire andũ 24 mũthenya wa Kiumia. Ĩndĩ anake erĩ nĩ makuĩte kaunti-inĩ cia Bungoma na Nakuru na gũkinyĩria namba ya Kenya arĩa makuĩte kumana na nguraro cia mĩrũrũngano nginya 26. As of last night, that is the 30th of June 2024, 24 human beings have been killed by police officers, and at least over 361 people have reported several injuries. One of the youngest fatalities is 12-year-old Kennedy Onyango. There have been 627 arrests and 32 abductions. Na nitutarite ithuothe hamwe na namba ĩrĩa twĩ nayo nĩ andũ 24. Muririkane last week president nĩ oigĩte atĩ nĩ andũ 3 makuĩte by the first day. No na inyuĩ enyewe andũ a media nĩ monire andũ arĩa maripotetwo marĩ aingĩ kũrĩ acio. Kwa ngwĩciria arĩa maramuhe report matirĩ marakinyĩrĩria president namba ĩrĩa yagĩrĩire. No andũ arĩa report ĩrĩa tũkinyĩte na ĩrĩa twĩkĩte utafiti tuga confirm andũ arĩa marakuire through the protest, hĩndĩ ya protest, na makuĩte nĩ ũndũ wa police brutality nĩ andũ 24. Oho komishoni ya KNHCR nĩteanĩirie ũhoro ũrĩa ũheanĩtwo nĩ president akiuga nĩ maheanĩte ndeto cia maheni ciĩgiĩ ikuũ iria ciumirire Gĩthũrai. Komishoni ĩno yugĩte ndĩrekereirie ndũmĩrĩri o yothe hutanĩtie na ikuũ cia Gĩthũrai amu matirĩ maramũkĩra ũhoro ũithiranĩte. Ikundi cia gũtetera ihoto cia mũingĩ nĩ imenereirie borithi nĩ kũhũthĩra hinya mũkĩrũku hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Ikundi ici ciugĩte igoti nene nĩ rĩrutĩire borithi mũkana na metereire kuona kana watho wa igoti nĩ ũkũrũmĩrĩrwo mĩrũrũngano-inĩ ĩrĩa ĩbangĩtwo. Koguo nĩ tũramakio mũno nĩ ũrĩa tũrona borithi ona nginya kũratha andũ, ciana igomanĩte handũ, mũhũre mbica ĩyo mũndũ akarũgama mũborithi wĩna uniform na ũngĩ ũtarĩ, makaratha ciana na live bullets. Rĩrĩa mũndũ araratha ciana ici rĩ, areciria atĩa? Oho ateteri a ihoto cia mũingĩ marenda mũborithi woraganire hĩndĩ ya mĩrũrũngano akue mũtharaba wake. Tondũ nĩ kũĩkaine nĩ amarĩ mamanĩjaga protest ĩyo mena namba, nĩ kũrĩ nginya watho ũrĩa ugaga nĩ guns irĩkũ ciarutwo kana ammunition iria ciarutwo. Koguo nĩ moĩ arĩa mararathanire, nĩ moĩ nĩ bullets irĩkũ ciahũthĩrirwo kuma gun mũcingo ũrĩkũ. Ikundi ici ciugĩte gũtirĩ na bata wa mĩario o yothe gatagatĩ wa thirikari na andũ ethĩ. Ĩndĩ kĩrĩa kĩrabatarania nĩ kũrũmĩrĩra watho. President orĩtio kũigua na kũhingia makaya ma Akenya amu maũndũ marĩa andũ ethĩ maratetia matirabatara kũharĩrĩrio mĩcemanio o yothe. Ĩndĩ no makinya marũmu makinyũkio na kũhatũra bũrũri thĩna-inĩ ũrĩa ũrĩ. Ithuĩ ũrĩa tũrera president nĩ atĩrĩrĩ, tũrũmĩrĩre katiba. Hatirĩ ũndũ ũngĩ mũnene tũroiga please, na nĩ tũragũthaitha mũno we president witũ wa bũrũri witũ wa Kenya, tafadhali ke tũrũmĩrĩre watho. Ithuĩ tũrarerera ciana citũ kũragwo, ciana nĩ ciũragĩtwo andũ 24. Tũroiga reke tũrũmĩrĩre katiba, andũ mamenyererwo, human rights cirespectwo na ũhoro wa torture ũthire. Ikundi ici no ikomithĩtie maabitha a thirikari arĩa marahahithia mawakiri, arigitani, andĩki a mohoro na arĩa othe maranyita itemi gũteithĩrĩria arĩa marahĩtwo nĩ thirikari gũtarĩ mahĩtia kana kũheana motungata matiganĩte hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.